Moro imwe kwa imwe. Sam Njuguna nake atumenyithie uge wa muikari wa Moro. Sam, angikorwo ni urajigua twire githomo kou kihana atia? Ngatho cia mwanya muno na ni motoguo atariria ahurite kambi gatagati-ini ga tauni ya Moro tugithii na mbere na gukirongoria maingi mege maine na mihango ya gugicokia arutwo thukuru na aria maragikoretwo magikire rutha ni undu wa kana rutha rwa midterm na kwa ihinda riri mihango ya gugicokia ciana thukuru gicigo-ini mbunge kia Moro ni hindi gigithiete na mbere na ngukorwo ngikinyitana na aciari gicigo-ini giki matutaririe hihi ni mehariirie gukorwo magikihundura ciana thukuru. Karibu sana guku kwa Inooro TV twambe na ritwa tutaririe we wita muciarire ni wehariirie gucokia ciana thukuru? Murega eroreri na thikiriria hamaritwo njitagwo Kamau kuma itura riri ria Moro. Ni twihariirie gucokia ciana cukuru tondu andu ni maracokia cukuru riu akwa ndangigitigwo onokorwo economically tutire stable ni turahoya thirikari at least eto boost taru ciana cia BCBC mafuku maria turagurithio ni maingi muno riu no tuhoye thirikari etuikiririe. Ni gukoretwo na githagathago makiria kumana na wagagu wa mirurungano hi muri ta aciari muretigira kaundu gaka? Andu aya mareta Gen Z ni turona mena mirurungano miega tondu matirathukangia kindu kia mundu, matirahura andu o mena agenda ciao na agenda icio cie mangirumirira wega ri ni turona stiko interfere na ciana cia cukuru. Tunyitire na maitu nake agitwire hihi ni mwihariirie gwicokia ciana thukuru. Karibu sana kwa Inooro TV twambe na ritwa. Njitagwo Kezia wa Njonde muikari wa Moro na mahinda maya nimo turacokia ciana cukuru ni twihariirie gucicokia onokorwo gutikarite wega no ni tukubidi tucokie ciana cukuru. Gwita muciari wina wagagu makiria ona mirurungano ria hana? Kwina wagagu muno tondu tutiramenya ura guguthie na mbere turahoya tu kuhorere nigetha ciana citu ciambe icoke cukuru. Ni maundu matariĩ atia kimuhuko? Bia gutire na turarigwo ni atia guguthie na mbere tondu ciana ciacoka gutire bia gutia na mumirire wa andu gutire. Negatho acio ni aciari gicigo-ini mbunge kia Moro na uria urakiona thutha wakwa ni mihango ya aciari magigiukite gukorwo magigithondekithia nguo cia ciana ciao gugikorwo igikihunduka thukuru na wari angi magikiguraga indo iria ingi aciari kana ciana iragikorwo igibatarania na nigetha makorwo magigithie thiini wa mathukuru. No indi no agikigwa aingi ao maragitariria maya gugikorwo makiriona wagagu kumana na hihi uria bururi ugikaire ni undu wa mirurungano iria igikoretwo iri kuo, no magakiuga no nginyagia ciana ikorwo igikihunduka mathukuru. Nie ndigwikorwo na undu ungi no kuhundura mwaro mwena wa keri wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti ya Nakuru. Nie njitagwo Sam Njuguna.